Kristo aguka guciarwo kwari no maundu mari maingi muno by the way tondu ambe menya atiriri Mariamu oha ndari Mariamu yes oha ndari ri ohire ndari ne athire kwa Elizabeth Elizabeth niwe wari nyina wa John John mubatithania ri ucio gwitwo John mubatithania ri na mundu gwitwo Kristo ri matiganite na kindu ta mieri 6 uciarwo matiganite na kindu ta mieri 6 tondu na mieri 6 ri Mariamu agithire kwa mundu gwitwo ria ne athire kwa mundu gwitwo Elizabeth athie kwa Elizabeth ri Elizabeth ri magithanirie uguo ri John enda ya nyina ri akiambururuka wanyita akiambururuka enda ya nyina nake muthuri wore ri uthea kwari maundu maingi muno muthuri wa Elizabeth nake ri erwo ore kurathie na mbere na akigirwo ati ona Maria ni akwete enda na ndi agaciara muhonokia ri agikana na tondu ari mutungatiri kuria hekaru-ini ri Ngai nake akimuhinga uguo kanua ne gucoka kwaria ringi ndagathie kwaria ne gucoka kwaria ringi aririe Kristo aciarwo kwene tumundu tuingi muno twathiaga na mbere kihinda-ini oro kiu no coke ririkane atiriri oho ri mundu gwitwo Herode ri no akiritwo kwi mwana gwika atia uguciarwo na riria agiciarirwo ri njata nayo ikionania kuria iguru na ariithi mari kundu makomete marithagia mburi ri magikimenya uria gwathie na mbere na ogia njata magikambiriria kuma njata thutha riu nigetha umenye maundu ma Ngai no makorwo mevani ri ino andu acio mathire kuririria kwa Herode ati ni guciaritwo muhonokia ni na yakinyire ha Herode njata ikiura yakinya hau ha Herode ikiura no makiringa muthuri wi mwega ithu igwatu gitatogia njata na ejana ndukurumireire na andu ria guku niguciaritwo muhonokia yakinya ha yakinya isa pia yes uri maundu mangi makorwo mamagania muno you see Kristo haha in danger yes no anyita na riu ino ni njata irathie ino ni njata ya neanwo ni Ngai we mwene itongoria andu aya nigetha makamenya kuria kana geka atia gaciareirwo na andu aya mena nginya mane na uvumba no anyita mathiite kumenya kuria kana gaciareirwo nigetha umenye maundu ma Ngai oro ringi ni makiriga ri yakinya hau yora niki yakinyire hau just disappeared yes magitonya ku Herode agakimero mwathie mwakona ri munjire na ni njukende gaturerie marude kagose no guku ti guku uri atiriri maundu magi mugombe ngiriga kata ino uria Ngai operataga ino uria Ngai arutaga wira uyu ni mwana wake kindu kia mbere umenye ati ngwiraga ati hindi ni gwataranagwo wanyita ni gwataranagwo na gugitaranwo gukirutwo watho mundu gwitwo Maria na Joseph mathie kuria Nazareth mageke atia magatarwo wanyita na makioya thabari na hindi o maroya thabari ri Maria hakuhi guciara wanyita makinya kuria ri magikora rumu ciothe andu moire rumu tene ona gutire ya gucokera mundu aire thuria ciake rumu kou magikinya ri gutiari handu wanyita and then ugituika ati mwana uguciarirwo muharati-ini wa ng'ombe hau niho aciarirwo na ni muhonokia aya marikia kuhura riboti ri kuria kwa Herode ri macomoka uguo murango-ini ri o enye magirana ino nyamu nikire yacoka niaumira ino atiriri ino wi Kristo arikia guciarwo hindi na Herode ambiriirie kwenda kuraga ciana icio nigetha umenye ni I don't know rimwe na rimwe ningiraga ngarigwo kai Ngai rimwe arutaga wira atia uyu ni mwana wake muruwe nwanyita thiini wote tumutheru ri ni tugaga God the Father the Son and God the Holy Spirit ni turari uhoro wa the Son the Son ni aciarirwo muharati-ini wa ng'ombe ta imagine mwana wa uria munene muno mubi wa thi na iguru aciarirwo kihera kia mbere aiguire rurua rwa mburi gicoro kia ng'ombe ngiaiguire na irio iria ciatigarite mando-ini ng'ombe ciarĩ gũkamwo ng'ombe ciarĩ andeire mĩũ icio nĩ ciambirie kũigua kana gaciarwo ta imagine oho aya makinyia riboti ĩno rĩ rĩu ndĩrakwĩra atĩ niĩ maũndũ mangĩ nĩ mandigithagia mũno naigua kũrĩa njata yamba yaregera kwa Herode nĩkuo yaregera kũu rĩ Herode rĩ
agigieterera amacoke ii wanyita yes no nake Ngai akimaririe kimera mutigacoke kwa Herode kwa Herode akimoria njira ĩngĩ ya mĩkato wanyita makĩwecokera marĩkia kũhe mwana iheo rĩu rĩ Herode rĩ akĩambia gwetha mwana akiuga twana tuothe twĩna mĩaka 2 gũcoka na thĩ rĩ tũragwo nĩgetha gaka gakoke kamwe gatuo Ngai aroragithia ciana nĩkĩra nĩ mũriũ waciarwo tondũ kwa aciarĩtwo hĩndĩ ĩyo ũngĩakuire mona thĩ yes maũndũ maya nĩ maũndũ very deep mekwenda arĩa matuĩragia maũndũ matũtuĩrĩrie wega no igua o we Ngai agĩcoka agĩkora mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtathomagĩrwo no tũtiĩragwo arĩa ũgĩ matũhe na mũndũ ũgwĩtwo mwatha Kim Pastor Kim ĩni aumire atwĩre atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Ngai yes ĩno nĩ njata yathi yaregera kwa Herode ithe tiguo yaregera kwa Herode Ngai ndarĩ na hinya wa gũtũma njata mathiĩ kũũria kwanja kwa Herode nĩkĩ atĩrĩrĩ ona kono njata yaregire gũthiĩ gwa Kamau nĩkĩ kana kwa andũ mwĩtie gũthiĩ kwa Herode ngai arũgama kwa Herode nĩ kũramenyeka atĩ Herode nĩarenda kũũraga Kristo nĩwaiguaga kwĩna mũthamaki ũraciarwo na we nĩwe warĩ mũthamaki ningĩ nĩwaiguaga kwĩna Kristo mũthamaki ũraciarwo nĩ ndũkuona rĩu waigua ũguo atũrage na wasiwasi mũthamaki agaciarwo rĩ rĩu nĩ magĩkinyia riboti ithuĩ ona tũkumĩte kũrĩa kamwanani tũkũrĩithagia kũu ona njata yatũhe ũhoro twamenya kwĩna ũndũ wĩkĩkĩte gũkũ twamenya nĩ mũciare tũkũragia atĩ we mũthenya nĩ ũiguĩte harĩa angĩkorwo aciarĩirwo nĩguo ndiguĩte no mũngĩthiĩ na inyuĩ mwaigua riboti rĩ mũkĩnyita riboti njega rĩ mũnjĩre tũkende kagoce kuma hau rĩ ciana cia mĩaka 2 tũhĩ kwanja tũhĩ tuothe kũragwo wanyita aya mũraika ona igũrũ ona twana nĩ kũragwo tũroragwo rĩ agĩũka akĩra Juthubu atĩrĩrĩ ĩka ũguo we mwĩna maria Herode nĩ aroraga twana wanyita we ĩka ũguo ikũrũka Misiri wanyita maharũkire magĩũka haha Egypt hau nĩho mokire makĩhũranga mĩaka 3 kũu nĩgetha makawahũndũka ithe tũkuona rĩu gakira ũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩo ndakwĩra kwarĩ na a lot of interest harĩ gwakinywo nĩ ũhoro wa gũciarwo kwa twarigicĩirie ũhoro ũcio wa gũciarwo gwa Kristo gũciarwo gwa Kristo no harĩa hanjĩkĩraga ihoru mũno rĩ nĩ hau ciana cia mĩaka 2 gũcoka na thĩ tondũ ko warĩ ho ũngĩakuire tũhũ tondũ we ndũkĩrĩ mũhonokia we waciarwo bamĩrĩ ya thĩni tondũ mũndũ nĩ aretigĩra atĩ kwĩna ũyũ nĩ agũtuĩka mũthamaki rĩ higĩ menye atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũhonokia waciarwo nĩ aciarwo nĩ ũkuonia ũrĩa Ngai oparĩtaga nĩgetha andũ matige kuona Ngai tarĩ wa itherũ andũ megũkomete makĩrĩithia rĩ mona njata nĩ tiguo Ngai arĩ na hinya wa kwaga kũmonia njata oke amere atĩrĩrĩ we ũkĩrai nĩgaciarwo nĩ hĩndĩ kararĩra mũthiĩ nginya kũna na mũtikagere kwa Herode wanyita mũtikagere kwa Herode mũthiĩ mũikũrũkĩte nĩ mũgũkora Mariamu na Juthubu na kana kao na ke mũharatĩ-inĩ ũcoke imagine mwana wa Ngai agĩciarĩrwo mũharatĩ-inĩ tarĩ we ũngĩigua mwana waku aciarĩrwo mũharatĩ-inĩ ũngĩka atĩa kũrigwo atĩrĩrĩ megwĩkaga atĩa mũharatĩ-inĩ gũkũ ũngĩtinda gũkũ hao madaktari ni bure hata hiyo nini hiyo wanaitaka ambulance ambulance ya Kiambu County useless tuliwapigia simu na hawakukuja saa 2 walikuwa wanakuja kama hata mtoto ameshazaliwa huyo mtoto amezaliwa akarabwa na ng'ombe Ningetaka serikali iangalie hii maneno sana. Usiwaiona mtu mwingine akipitia yale tumepitia. Tumepitia. Ndambereria na ithuĩ kana iheo. Akwaku. Ukahũrwo mbica. Mwana thĩinĩ. Kana gaku kaingĩre gũkũ Guinness Book of Record. Andũ gaciarĩirwo mwana thĩinĩ. Gaciarĩirwo karatũnwo nĩ ng'ombe. Mwetereire ambulance. Andũ a mohoro na kũhũrĩrwo thimũ marĩ malive. Atĩ kũrathiire atĩa? Wanjikũ. Agĩũka aige mwana ũmwe gũciarĩrwo Kiambu. Acinwo nĩ ng'ombe. Mwaganu. Kuma gacagi ka ndutu. Ũtuĩkanĩtie nginya rũgũrũ rwa mĩago.
Niko mazera marathi nabe. Atiriri. Ngenda kwira atiriri. Ni maundu magi by the way. Some of these things by the way we got gwa marorari. Ukona ni intrigues. Yes. Ni maundu magi tungita maritu na magi utangihota ku understand we. Ni macio matigagira nyene we mwene. Tondu riu we no aui ekaga uguo niki. No hari icio ni ci cakayagira muno. Ici akuire. Eni. Cia miaka iri gucoka na ri tondu Kristo ni aciarwo ihe igakua hau. Yes. Na iroragwo agethwo. Muraika ri handu okiorage Herode ri na niwe muraika ni oragite andu kuria Misiri tondu ndiciragia no muraika oro ucio ri handu okiorage Herode ri tondu niwe wakiri mu na mahitia niwe ndagukiuraga ciana aroka kwira Josephu inyue orai mobe muthie kuria Misiri gukorwo muke kwahorera ici atiga cikiuragwo Ngĩgĩũkire rĩ no hoti wa gũkakũra Herode na horo ũthire ona nginya kana Ngai nĩagĩtuire tũmanĩte Herode oragwo mbere ya Jesu agĩciarĩtwo kuma hau rĩ Jesu nagithe ndagĩciarwo yes na uyu ni mundu gwitwo Elizabeth nake Elizabeth ndwe no agiciarire John mbere agigiciara John nake ri agikiambiria ministry yake yambiririe weru-ini kundu ariaga uki ni ucio raria uki na ku Kristo nake nagithe ndambiria kuhunjia na githe gutiatuika ni agukibatithio oka amubatithia amubatithia rike kumubatithia wega ri ndutura nagithe ndioka kuma iguru mugambo nagithe ndwaria kuma iguru aiga o ni mwana akora nyendete muno ma nigetha umenye thino i undu haya uyu nake ni Herode Herode ucio akihikia mutumia wa muru wa nyina anyita Herode agitunya muru wa nyina muka riu nake John ri nita riri tore bisa njega ya guku nita riri nita Uhuru oete mutumia wa muhuhu brother yake riu we na thondu we John ri ugathiaga hau kiria ugathiaga haria murango-ini wa state house kuga atiri ati one oru ekete oru muno kuya mutumia wa muru wa nyina arokaga guo muthenya alikuwa muthamaki naigua enda ya nyina ri enda ya nyina ni ambururukire ni tondu nake Mariamu ni akuite Jesu twari horo andu eri enda ya nyina akiambururuka na niwe wamubatithia na nerwo guo akigwa tiga panganga icio wina cio akinyitwa agikio korokoro anyita mutumia ura wahiketio ri ari na kairitu akaina wega aikenia muthamaki agigeta ikereka uguo ono ngenda riu nuthu yo thamaki wakwa ni ngukwe ukwenda ki na kwa githie kwe nyina gathie kwe nyina ri nyina wenda na problem no ukihikio ni Herode ni mohikia ni Herode kana yo kihiketio ni muthamaki na muru wa nyina kunyo kwati muthamaki hega hau nyina ri love can wait akithie akimwira atiriri haha muthamaki gwatiri ona no aheke nuthu ya thamaki na nyina akimwira tiga no horo wa nuthu ya thamaki ikoguo mwire urenda kioko kia Johana ki nyungu-ini no anyita kioko giki ki nyungu-ini endi Johana ule uraroka gate-ini ucio endi akinyititwo gaikio korokoro na hindi yo ri ena nginya arumiriri yake na Johana ucio ri no igwa ni ona Kristo na niwe amubatithia na ndeuga ati ona kwaja confess akauga atiriri uri uroka ni ura ndiganite kuhora ndigi ciake cia maguru na nyita no we gatagate ikio korokoro-ini thiini akiambia ku doubt agituma arumiriri yake makorie Kristo atiriri kandu we weritwo ni agoka ati bangi la ile to amubatithia na amubatithia na niwe waleithio ni Ngai na ndutura akiona ndutura etagwo bangi muthia ri Johana ni undu wa panganga icio ciake ri muthia akirengwo mutwe na ukirugwo na nyungu wa Johana agikua atia akuire mundu very young tondu Kristo agikoo akuite ni meka na tethiriri Johana tigukiuga ati tondu Kristo ni athire na mbere na gukihunjagia Johana akiri muku ri tigukiuga Johana agikuire kindu ena 27 hau 20 something ando gituika ati mundu ne taru ati Uhuru ati ehitia rina ne weka utindage hau hake mungeti-ini
ati ukigambaga hau ati no rumono ti wega mundu toe kuya mukawa murwanyire ti wega amukacio ndari na shughuli na kwajona wewe mukacio ndari na shughuli ona mukano orenda mundu yora kudatindagia kigambare to yari twakirwo weri we nwe kanwa kendagia ngiko we ndo ule mutumia ni ana natere oyo ni uthamaki na riu mundu uyu agithi Herode agithikiriria mundu uyu ri nituguteo riu ringi nimeguteo riu agitirie kichwa bila mwili yadha na maji ya kichwa bila mwili so ground ngatetie kichwa bila kinyongo-ini no lot of interest Kristo ate guciarwo kana maundu maingi muno rucio ndikagukira na macio mangi andu geciria ate Kristo ate aciari agiciarwo ihe cia kwita gukwendie nginya ngiriagwo ithuĩ kwa Ngai twagukurio kiuria agĩteithio ikosia la cia hizi ciothe ciakuire maya bla tũgĩgotwĩ namo tondũ rĩu ihe icio rĩ na nĩ ihe nini cia mĩaka ĩrĩ gũcoka na thĩ rĩ ciorioki na hĩndĩ ĩyo no amenya nũ ũrethwo nĩ Jesu nĩ Jesu na hĩndĩ ĩyo nake mũraika handũ oke ahonokie thĩ rĩ arathiĩ aroka tu he mwana wake Kristo akera ithe atĩrĩ na mai bai maroke Misiri ona kwa hora rĩ ndĩrĩkwĩra yes na no wathire kũmera akĩmera rĩu nĩ kũragĩrire ũgĩthoma kĩrĩkanĩro amera hau nĩ sete rũgongo nĩ sete rĩu no mwambate ihĩndĩ ciarĩkanio nacio agwĩre ake twehere mbia ithuĩ